Itora ria Nasho Day ya kaunti-ini ya Kiambu irio niciomire migunda-ini na kuria kungi migunda ndiri ona ki. Ng'aragu iria ihutitie icigo itiganite guku bururi-ini nio aikari aya a Nasho marakaya o hamwe na mahiu mao. Kuringana na aikari aya, mwaka ucio urathirire magetha mao ni manangirwo ni nugu. Mwaka uyu riua inene rikahotomia mihandire ya irio. Ni uhoro wa kieha, amwe ao magiciria kurira nugu icio na gucitua irio ciao. Gwikona turacita nugu turie tondu turagire kunyitanire mire tukagire kuhita ikarema ni uria tuhutire. Kwa tungihoya thirikari tuteithie na irio guku Nasu. Ngurunga ya mukume nio cikaraga nugu icio ciko citwetereire tume mugunda na cicoke kwiraria nginya ciethe. Aikari aya mathiete na mbere kuga ati ithima iria menjire iria cia kumahe mai matheru ma kunyua ni ciambitie kuniara. Mai ma demu iria iri gicigo-ini kiu nimo riu marahuranirwo ni andu o hamwe na mahiu mao. Ni ndirona ni high time thirikari icirie uria tungitap mai kuma Odire niguo andu itura riri matige kurirai na rain water. Riu aikari aya ni makaire thirikari kumateithia na irio cia kuria na kugia na wongerereku wa ithima cia mai niguo mahote gukorwo na mai ma kunyua. Tiga Kiambu, icigo iria ingi ihutitio ni ng'aragu ino ni Nyeri na Laikipia. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.